Ũcio ũrahũrĩra arĩ o kaingĩ. Rĩrĩ bũrũri ũkoretwo ũgũmĩirwo nĩ riũa rĩnene na arĩmi makambĩrĩria kũgĩa na mathangania ma gũkũria irio cia gwĩtiria riũa inene na ningĩ mbura ĩgekururia mũgarũ na mũtugo wa imera cia hau kabere. Rĩu mbura nĩ ĩringĩte thĩ ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ na arĩmi makambĩrĩria mahanda. Kũrarĩ kũũru ĩ. Itũũra-inĩ rĩa Kandundu mwena wa Kĩharũ tũgakora cũcũ Maritha Wanja marĩ mĩhang'o-inĩ ta gaturu hĩndĩ ya mahanda makĩhanda mbembe na mboco. Nĩngeneire Ngai nĩ ũndũ wa gũtũringĩra kĩama agaturĩria mbura ĩrĩa tũtarerĩgĩrĩire. Nĩ tũramwĩra nĩ thengiũ nĩ thengiũ maita matangĩtarĩka. Magatũtarĩria ũrĩa maraikaraga macũthĩrĩirie mbura na mwĩhoko mũnene gũkũ ng'aragu ĩgĩkũnja aingĩ a aikaria kĩanda gĩkĩ kĩrĩa kiumaga irio na njĩra nene. Nyuma wĩra wa rangi ndauga ndikũruta wĩra wa rangi nyambe hande mboco na mbembe tondũ ng'aragu ĩno harĩa ĩtũkinyĩtie rĩu maũndũ mothe nĩ manyene tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩgeria gwĩka. Twĩna thĩna mũingĩ tondũ ona iria gũkũ tũragũraga goro, angĩkorwo iria tũragũraga ciringi 80 rĩu ndũkuona nĩ rĩkũgũagwo ona okorwo nĩ ikũmi tũgũraga ciringi 70. Makĩria ya mothe ningĩ ona nyeni nĩ cikũgũa nginya gĩtũngũrũ thaa ici tondũ cirakoretwo na goro tondũ wathiĩ kũria mũndũ agakwĩra atĩrĩrĩ, ai gũkũ nĩ wakĩona ũrĩa mbura ĩkĩrĩga mbura ĩrĩga kura tene ũkona nĩ ma. Arĩmi angĩ arĩa twaranĩirie nao makiuga rĩu ona irio cia mahiũ nĩ cikuongerereka gũkũ makĩhoya thogora wa irio ta nyeni na mboga nĩ ũkũgwa kũrũmĩrĩra mbura kura. Rĩtana rĩakwa kũrĩ arĩmi nĩ mahanyũke tondũ mbura nĩ yambĩrĩirie kura, macokie irio cia thutha tondũ mbura ĩno nĩ njega ya thutha, nĩ ĩkũragia mbembe, ĩgakũria waru ona ĩgakũria mboco. Mangĩhanda na ihenya, Ngai witũ na acoke acoke aturĩrie mbura, maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Mĩhang'o o ta ĩno nĩyo yatinda kaunti-inĩ ya Naikuru, arĩmi marĩ meharĩrĩria ma mahanda thutha wa icigo imwe kwamũkĩra mbura. Tũrĩmĩte mĩgũnda itũ tondũ nĩ tũrĩkĩtie kũgetha, tũrarĩkirie ira na gwĩ kũngĩ twahandire mbere, na kũrĩa tũragetha nĩ tũrathiĩ tũkĩrĩmaga tũcokie irio cia thutha. Mvua imeanza na tukaanza kupanda, tukaambia Mungu hiyo kazi ni yake, kwa sababu kumenyesha, kwa sababu kazi yetu tunaanza kufanya. Kwa watu wote wale wana wa ukulima waweze kutoka haraka haraka na kupanda kwa sababu hatujui mvua itakatikia muda gani. Gũkũ agĩcokeria thirikari ngatho kumana na ũtambia wa bataraitha ya raithi, Wanjirũ nĩ orĩtie arĩmi kuoya mweke ũyũ na kũhanda mĩmera ya naihenya mbere ya mbura ĩrengekete. CN nĩ tũhetwo ĩrendio ngiri igĩrĩ na magana manana ma 75. Ũguo nĩ tũrona twĩna maũndũ mega na nĩ tũgũthiĩ na mbere na ũrĩmi. Bataraitha yathiĩ ĩkĩgũaga na CN nĩ tũrona maũndũ maitũ nĩ mekwagĩrĩra. Kila mkulima aweze kupanda na pia apalilie vizuri na asipande ovyo ovyo, apande kwa njia ya kifertilizer ili aweze kupata mavuno mzuri. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩ rũhonge rwa ũrathi wa rĩera rugĩte icigo nyingĩ cia bũrũri nĩ ikwamũkĩra mbura kiumia-inĩ gĩkĩ gũkũ akenya makĩũrio matikagĩe na mwĩhoko atĩ mbura ĩno nĩ ĩkũhorohia marũrũ ma ng'aragu. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma metumi ndigi magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.